na agakehoka ati ni wigutindia wega no nyende kwaraniria hamwe nawe kona tukirigaine ha muthenya wa Friday menye weekend yaku irahanaga atia wiki yaku yambiriirie atia wiko mwinao urerorera wi mwena uriko reke twaranirie kwetukira nenda citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya ona kana thiini wa page yakwa ya Wahu wa Kareithi na kana namba itu ya WhatsApp na hau thi wa gicicio giaku muthenya wa umuthi tukiambiriria wiki na gire maundu maingi na maundu mega magukuhigia magugukenia magutuma ni waikara we mundu muhigereru maundu-ini matiganite muthenya wa umuthi ari muthenya wa Monday ngubangire ndereti cia mwanya muno makiria na ndereti ndina ma cigukorwo iri kiguni kinene muno thiini wa muturire waku thiini wa ikereka ria mbere ni kuma thaa ici nginya kihande wega thinashara nitugukorwo na ndungata ya Ngai etagwo Reverend Robert Mwangi kuma kanitha wa Apostolic Church Juja nibyo tugeneire muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiaria ndereti ya mwanya makiria na umuthi tugukorwo tukiariria horo wigie mathaa fata wa kuiga mathaa ni uriku mathaa niki tufatie kumaiga atia na umuthi nitugukorwo tukiariria andu aria maturaga maugaga ni marenda gwika kaundu ukauga ngeka kaundu kau rucio rugakinya ukauga rucio rungi ikihanda wega themwe ni ngeka themwe yakinya ukauga reke njike kaundu gakai njeterere thaa ithano ugakora muthenya ni wathira wiki mweri na mwaka ugaga no ndiria mbereria procrastination kurogereria mathaa tonde kumenya we wina gathina ta kauri ungeteitheka atia haha na kuma githaini gia thinashara guthie ogwo nginyagia themwe umuthi tuko tukiariria ciengie ugima mwega wa mwiri tondu gutire kindu gia bata thino to ugima mwega wa mwiri na ngwiciria ni tureketie kuona ogwo ucio niguo tongoria munene muno makiria kogwo wewe hau mucie uranegena ukauga ndire na giki ndire na nyumba njega ndire na ngari njega ndire na mbeca iria ndirenda tuka gukuririkania ati gutire kindu gia bata to ugima wa mwiri na ugwo ni tugukorwo na ndagitari ugwitwo Dr. Chris Wambui ole ukorwa gituteithiriria muno makiria kwariria horo wigi mathina mada we okoretwo kiuga we na H pylori we okoretwo kiuga nda yaku ni raruruma ni uromirwo guthie kioro na maundu ta macio ukauga ati uriaga matharu nda yaku kaiba ndungiria mboco nda yaku ni kuriruma ni ukorwa gituteithiriria kumenya ungika atia na ni irio iriku tufatie kuria especially we na thina wa nda kwa ihinda riri tuguthie mwe kwa imwe nginya kuri mugeni witu Reverend Robert Mwangi kuma Apostolic Faith Church Juja. Karibu sana mchungaji. Asante. Kahana atia? Ni kwega fiyo. Long time. Long time. Miaka mingi mihituku. Ngai ni wa magegania. Niguo. Nibyo ukosaga maundu. Yes. Na ngacokia ngatho ni gukinya kundu guthaka uu. Ni undu wa magegania na Ngai witu arathime Kameme muno. Amen. Ni undu wa bata kinyaga najua ungigiikara kurio uguo ri ni uritukaniro no wona maundu mangi it renews your strength. That is true. Yes. Mutungatiri he mundu wakwa na rita riake ria mbere guku gwa Kameme TV he bata twire witagwo atia utungataga ko. Yes. Wahu ni njitagwo Reverend Robert Mwangi wa muthuri ogwetwo Ngugi ndungataga na kanitha wa Apostolic Faith Church Junja Town Assembly. Yes. Na haria nyuma wahu ne twatinda na askofu Bishop Gatimu. Yes. Na ni anjira ndakinya ngeithi andu Kameme muno na nginyie ngeithi cia wahu niguo na ciamukira na ngaiga undu ucio ni ingiakorwo ndina thire munene muno niguo ingiaga gukinyia ngeithi icio. That's true. Ngakena muno ni ndakena muno na wigwa me karibu umuthi ngora twaririe kaundu ka mwanya na kaundu gakoretwo kagumiirie andu aingi makoretwo na thina ucio uhoro wigie mathaa na tukiambira tondu kumenya time. What is time? Thank you. Wahu kiu ni kiuria kiega muno. Yes. Na andu ni magire kwiyuragia ciuria ta icio ni wona kiria giatumire progress thiini wa uturo yambiririe ni tondu ni mundu ni a questionire kindu kiariho. Ungiaga ku question nature ndungigia na moimirira maria magiriire. Nima ogwiraga ni wakorwo gwe kindu kimwe askofu ananjira njiraga maundu maria mothe no macenjie kiria kingi giothe no gicenjie no he kindu gitagacenjia gitagwo Ngai na nikio hindi ria tureka biblical counseling no ngwihoe thome muhari umwe tu wa Biblia utuhingure arafu tutaririe mathaa niki na ni njui ni gututeithia muno.
Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90 mũhari wa 12 nĩ kaũndũ controversial mũno tondũ David rĩ aroiga atĩrĩrĩ tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũũgĩ. Tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũũgĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ũngĩũria andũ aingĩ maroiga atĩrĩrĩ niĩ no nyende Ngai anyongerere matuku, no nyende Ngai anyongerere mĩaka, no nyende Ngai anyongerere, no ndũrĩ ũramenya atĩrĩrĩ kĩrĩa wĩna kĩo rĩ nĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩrĩrĩ niĩ rũciũ rwakwa nĩguo ndĩrathira kana next week nĩ gũkorerio tũkoragĩrĩrio. Na koguo angĩkorwo no twende kũmenya ũhoro wa mahinda rĩ no nginya tũrore mwene mahinda no. O ta ũrĩa mũndũ tũngĩthiĩ tũkore mbia account rĩ citingĩ disbandwo kana itingĩheanwo citambĩte kũmenyeka rĩrĩ mwene rĩ na kĩhumo gĩacio rĩ nĩkũ. Andũ aingĩ nĩ moigaga atĩrĩrĩ mathaa nĩ mbeca na ndirĩ haha gũkararia ũguo moigaga. Angĩ makoiga we mathaa rĩ nĩ kũrĩ definitions nyingĩ mũno, no definition ĩrĩa biblical definition ya mathaa nĩ kĩheo. It is a gift that is deposited to your account every morning. Rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa wona riũa rĩaratha rĩ nĩ kũrĩ ĩkoragwo ĩ receipt ya Ngai akwandĩkĩra agakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa account yaku rĩ nĩ ndaikia mathaa 24 rĩu anjĩrĩria kũmahũthĩra ũrĩa we ũkwenda, ndakũdictateaga ũrĩa kũmahũthĩra. O ta ũrĩa mũndũ angĩnyita mbia acikie account-inĩ yaku akwĩre atĩrĩrĩ kutoka hapa tumia vile unataka. Na nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kũrigwo rĩ it is a resource. In fact tukiaria na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ it is the currency that only God has the capacity to give. Nĩ mbia tisi ciringi ndora kĩ nĩ mbia cia Ngai iria adepositaga kwĩ mũndũ mũirũ mũndũ mwerũ mũndũ mũkuhĩ ũrĩa ũtariĩ ndathitũkanagia. No rĩu moimĩrĩra rĩ nĩ ũrĩa ũkũmenya kĩrĩa waheo nĩkĩ. Kwĩ mũndũ ũtekaga for granted akona atĩrĩrĩ it is kawaida. No mama o rũcinĩ rwaingĩra nĩ kĩheo kĩnene mũno na kĩa goro Ngai aikia thĩinĩ wa akaunti-inĩ ya wahu, aikia thĩinĩ wa akaunti-inĩ yakwa, aikia thĩinĩ wa akaunti-inĩ ya mwĩroreri witũ, na maũndũ macio mothe twarĩkia kũmenya it is a currency. Ni kitu cha dhamana sana. Kuma hau rĩu mũndũ nĩ anjagĩrĩria kwĩbanga. Tondũ ngĩremwo nĩ kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo. He mũndũ watwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ amenyaga bata wa kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa kĩamweherera. Andũ aingĩ matimenyaga bata wa mathaa. Nĩ ũgũkora ona matirakĩa about mathaa. Ũrona ka wĩ gũkũ forever. Wĩ gũkũ gũtũra. No ma nĩ atĩrĩrĩ ona ndakwĩra nĩ deposit ikagio nĩ Ngai ũguo rĩ kwĩ mũthenya ũmwe ũkinyaga wĩharĩirie na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩguo ũrakuũka nĩguo ũrenda kwambĩrĩria ũgakora mũikia wa deposit ndanagũikĩria rũcinĩ. And that means the end of you. So in other words kũdefine mathaa kana mahinda rĩ nĩ ũtũũro waku. Good. Twataũkwo makĩria mathaa nĩkĩ. Rĩu twende kũmenya kũringana nginya na biblical way ũguo watũthomera na nĩ watwĩra nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai tũbatiĩ kũmamanage atĩa. Kũmanage mathaa nĩ wona ũrĩa andũ mathiaga makarutwo ũrĩa mbia ihũthĩragwo ũtarĩ ũranjĩrĩria kũheo. Ũgathiĩ ũkerwo wanyita kĩna mũndũ ekagona. The same case should be applied. Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kũ-apply mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana arakũra. Mũndũ nĩ agĩrĩire kũmwĩra atĩrĩrĩ my son or my daughter tũtirĩ gũkũ forever.
na koguo ri matuku maria tugukorwo guku ri ni turi na kundu turathie ni kuri na expectations tu nacio ni kuri na a destiny we have to pursue nigetha riri tuhote kubanga ndagika ici nini twi nacio the moment weheria mentally meciria-ini maku atiriri ndiri guku forever mundu ni anjagiriria kwiharakisha gwika tumaundu no kambiriria kugeria riri ku innovate kana kugia na njira njeru cia gwika undu ungithire ihinda iraihu ukageria gwika na ihinda ikuhi nigetha uhote kuhonokia, you know, that's what Hebrew says, uhonokie mahinda. Ndungihota kuongerera mahinda maku no uhote kuhonokia some minutes. Na wahonokia ri guide us withdrawaga sikoragwo cie bonus to you na koguo kindu mundu mwe ukirikia kabere kamwe ri ni ugukora tondu ni uhonokirie mathaa maku rucini ri ni ugukora haria marigiriria-ini ri wina kanyamu gatigarireru na ni ukuhota riu kurikia to maundu turia tungi twiho tondu mathaa makoragwo mabangitwo na seasons. Mathaa ni mari imera edio ikane we this is mathari ni dictator ya uturo wa mundu wothe no tugia atiriri ni magugwatha haya niwe wikarire giti kiu niki tondu mathaa ni magwitikiretie kire kiratuma twarie haha tondu mathaa ni matwitikiria na nikio mathaa matigutwitikiretie rucini nikio tutaima guku na hindi iria wahurira thaa cikwire it is time to quit. Nduhotaga kuga undu ungi tondu mathaa ni makwira atiriri ihinda ria kumagara ni ria katia nuona ona rais witu hau tondu mathaa ni mamwitikiretie ona mundu ucio hete gitio na wendete arugamite hau tondu mathaa ni mamwitikiretie na koguo lesson ya kwifundithia kumanage mathari kana kumenyerera mathaa maku ri ni kindu wageire kumenyerera muno urio menyagirira mbeca ciaku urio menyagirira kindu kia bata wakorwo wi kindu kia bata kuri iria ingi ciothe mundu enakio ni giki uhetwo ni Ngai direct mathaa. The moment you mess out with your time mathaa matire sorry noe wahu mundu no wa make arata muhitanie na arata acio mathie rucio thondeki angi no utembia utekumenya no hote gucikinyira kana ukirute wira an extra work usirikave ithaa ringiura niriura forever ndukariona ringi ona kizazi giaku gitikario ringi the moment it is gone forever na koguo wako kindu wageire gukorwo kimenyerera ona ti mbeca ona ti andu aria we nao mathaa maku na Ngai akuhete season ino turi thaa ici with the time no igucenjia na nikio koherethu akiuga atiriri o undu na ihinda riaguo ni kuri ihinda ria guciarwo ni kuri ihinda ria gukua ni kuri ihinda ria kuhanda ni kuri ihinda ria kugetha ndungihota kugarura mahinda ihinda ria dictate now it is planting season it means that ndungiuga ati tondu riu ni kuhandwo kurahandwo ni reke nyambiririe na kuria asa mathaa no mo kindu kiria no twitanie nawe na ngwire sorry twiki uria na unjiguire tha na tucokanwo na tuthie na mbere no turo mathaa wahitania namo ni uguo mathie ni mathie na koguo kiria wageire gukorwo na kio kinene muno hakiri-ini ni kumenya atiriri mathaa ma toro ni ma toro mathaa ma kuruta wira ni ma kuruta wira mathaa ma kuhuruka ni ma kuhuruka na tugithi na mbere ri ni ukunutia atiriri tugaga depression ri thaa ici kindu kiria turadiri nakio muno office-ini ri na counseling ni depression na stress. Do you know these two conditions cikosagwo ni mathaa? Stress ni gwiciria uhoro wa maundu mahituku urageria kurikava ithaa ria hitukire stress ni kiwe guthaga mundu nayo depression yukaga ni tondu wa gwiciria uhoro wa future urona tondu ni uramecire ira riu ri urageria kuonganiriria riri mathaa maria marorire ira no muthi wamanyitithania it will never work kiongo gigeka atia na nikio hindi iria yothe urenda guikara a very healthy life
know how to joke around with the time. Na nikio Daudi ndarera Ngai atiriri, Ngai nyongerera mathaa. Aramwira ndeithia Ngai ndare thikũ ciakwa. Ndeithia hote kumenya mathaa 12 ni mathaa 12. Niguo. Ndeithia hote kubanga uria kwagiriire nigetha ndumire kiria kingi. Good. Wow. Ati otorio muthi uguthira uguo tutikabona ringi. Wathie ni wathie. Muthenya wa haruka uguo ni wathie na ndugacoka ringi. Tene na tene. Yes. Wow. No twende kuona ni wahutiriria uhoro wigie depression na stress. Ati irakosto tondu tirahuthira mathaa wega twageria gutengerania namo no ni matuhetukirie already. Na no wega twambe turore ni maundu mariko maya maratuma twikore tugite mathaa maitu. Oh, that's a very big, I think it's a very good, important question. Uhindiri uradiri na mathaa. Wahu muthenya ukiambiriria ri wambagiriria kahora. Kahora. Mathaa ma rucini. Ona hemo-ini wigire atiriri gutire kindu kihenagia mundu ta mathaa ma rucini. Tondu mathaa ma rucini ri wonaga kae uri ona mundu akoragwo akiuria thaa 10 ri kinya ri hwaini kuri kinya ri no he hindi makinyaga mageka atia makahanyuka wahu utanakinyirirwo ni ihinda ria kuhanyukio ni ithaa ri ni kuri kindu kia bata muno wageire kumenya thiini wa uturo wa mundu ri na ithe tutiugire mathaa ni uturo uria Ngai akuhete ni kuri indo cietagwo time wasters. Na andu ni maikaranagia nacio ugaciongithagia ugaciheage irio na nduramenya niki urathuthira. Muthenya uria nyoke wega akinye kumerie ri niguo kanjiriria kuga kari ki giki riu hindi ri urayoria niki giki ri na rio riuwa ni guthwa rirathu rirathwa stress yukaga ni riri nuona muthambiri wothe muthambiri wothe ungikenda kumenya muthambiri mugi angiona ndathiaga tobokete rui ambaga gathoma rui akamenya uria rurathi amenya ruraikuruka uri ndathambiraga kiambataga athambiraga towards the current. Hindi iria mundu anjiriria amenya Ngai ni ndeire mathaa ni njikire anjagiriria kurwara hindi iria anjiriria ku swim against the time. Mathaa ni maimaho rucini magwithamba ni maimaho magwihariria ni maimaho magwikoria no tondu ni uhenirio ni indo iria turenda kwaria haha ri riu hindi iria uracituka ri mathaa maticokaga na thutha riragwo ritietagirira nginya u muthamaki niwe atengeranagia nario hindi iria mundu anjiriria guikara thi atekumenya kiria areka ri ni ta mundu waingira thiini wa irima rina nyamu njuru wanjiriria guthaka nayo na iriaga mundu thutha wa ithako waingira irima rina nyamu iriaga nyamu ndiani na nyamu iyo ndikuriaga hindi iyo waingira ikuriaga hindi iria mwarikia ithako hindi iria wahuthira your capacity wahuthira hinya waku wothe wahuthira ugi certificate ciaku riu hindi iria uraririkana Ngai what will I do niguo nayo nyamu ino irerunga nigetha ikumerie hindi iyo niguo mundu ambagiriria kuga mbu akambiriria kukaya akambiriria kumirua nayo na gutire mundu ungiguteithura niki na wahu tondu no ayuria kiuria kiu ri tareke turore conditions cigano ni kuri conditions cigano na iria imeragia mathaa meru na kindu kia mbere ri wahu ni itheru itheru ni kindu kimwe kiuru muno mundu angimenyera itheru ekoraga ni araikia nginya ona maandiko ni moigaga atiriri itheru ri nirio riatumire Esau endie ki urigithathi ona gatari o itheru na ndamenyaga time ri ndiri mwena wake hindi warathaka ogwe no yareciria atia kesho iko hata kesho kutwa wapi ithari uri hori wa mundu ungikenda kumenya family hakuhi guthinekana ungikona yanjiriria itheru ona mwiko ni ugire itheru ni mehia moru muno na nikiana gia guita mundu wothe na wenda kumenyerera mathaa maku be serious
wahu nä kå rä na ithe tiguo tåiga thä inä wa kå herethu ithatå nä kå rä ihinda rä a kå handa na nä kå rä ihinda rä a kä rĩa kũgetha. o mwandĩki wa kå herethu akiuga atä rä rä mũndũ å rä a må kä gu rä hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ marahanda rĩ akoragwo itherũ-inĩ no mũrahanda inyuĩ nĩ mwaharire handai ithuĩ na no tũkagetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbura nayo mbura rĩ tũtikiugire no season nĩ ihinda rĩrĩa yuraga rĩu mbembe ciakuo hĩndĩ ĩno irathũka nĩguo mbura nayo nĩguo ĩrera kĩmera mbaa tuonane kĩmera kĩu kĩngĩ nĩguo kambĩrĩria thirikari ngiria kati haha mũthuri wa itũra nyumba 10 rĩrĩ itũra rĩikarĩte no arĩa angĩ rĩ me handũ makĩrorera irio ciao cigĩkũra mũndũ enda kũhonokia mathaa nĩ atige itherũ ũndũ ũcio ũngĩ wahurĩaga mathaa kabu kau nĩ kĩndũ gĩtagwo procrastination procrastination nĩ rĩrĩ nĩ gũtĩrĩria kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ nĩ kũrĩ nyũmba ĩtagwo Ngeka House ndiũĩ mũndũ ũcio no rĩu harĩ kaũndũ kamwe my mom atwĩraga mbarĩ ya Ngeka rĩ yakorirwo ĩtarĩ yeka atĩa wahu ngĩmenyera kugaga nĩ ngeka rũciũ wahutaga ng'ana piũ kĩrĩa ugire nĩ ũgwĩka ona yakinya thaa thita ndũgakome ũtekĩte ng'ang'ana piũ utigirire undu ucio ni wathira uria ngubangite gwika muthenya wa umuthi ndiracoka na thutha I will do exactly that nikabandigia hanini no ndigatiririe mundu arwara murimu wa gutiriria tamaka nduri cindano nduri sanjari nduri ndagitari no hana mukingo wa kuhutia ni uguo riu uturagio ni indo ingi mundu amenyera gutiriria rucio uria toy uria rugaikara rucio ndui wina mathaa maigana matigaru rucio ndui thiku ciaku cirakerekari mwathani we Jehova akiuga atiriri thiine wa ibuku ria Isaia ati nyoni cia riera-ini kwanza igaga me hau cucu wa njoka ni moi gutara mathaa mao no andu akwa aria ndiyumbiire na meciria ndiyumbiire na muhiano wakwa munie mwene matiyo mathaa muhau ngithii uguo ona ngwiciria ni uri wamiona ona nyange rucini irokaga ou cigathi gatinda tamaka gutire ngengere teri ekoragwo thukuru no ni imenyaga atiriri ihinda ria gucokaniria matura ni ria kinya no ni ugukora mundu mugima mundu wina thuti tanie mundu urame wina magego thate tuona gutire riurite aikarite thi astuagwo ni nyoni cikigamba icio ni nyoni iragamba ni mwikire ungikenda kumenya mundu ukugwa ihenya muti iguru atigetie karurigi kanini athande thi ni mundu wa gutiriria twambe twikirire koma hau mutungatiri ututwarite wega ta wega na macio nĩ maũndũ marĩa twĩkaga ndio nĩ my producer ũgĩtwo Jackson twambe tũhũmũke oro hanini gũkũ nĩ gwa Kameme TV niĩ ngetwo Wahu wa Karithi Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure.
tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want to see is on DSTV. Buy a DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Nĩ ngatho mũreri wa Kameme TV nĩ ndagũthiĩ na mbere na kũhũmũka na ithuĩ thĩinĩ wa studio tena ndungata ya Ngai Reverend Robert Mwangi tũkĩarĩria ciĩgiĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyerera mathaa maitũ. Gĩtĩkĩria ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere wĩhotanĩire, mũcere very fresh kuma mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea, na mũcere ti ũngĩ nĩ wa Jamii Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, mũcere wĩna cama mũnungi wega, na ũyũ nĩ mũcere ũngĩkorwo ũkĩwona thĩinĩ wa matuka maitũ, na ngũmenyithie atĩ bei itũ nĩ nũngerere wega mũno makĩria nĩ gũkorwo kiro ĩmwe ya mũcere ũyũ tũrawendia 250, kiro 2 tũrawendia 490, nacio kiro 5 tũraciendia 999, na hau mbere ũrakoretwo ũkiuma 1,000 ya 500. Ũguo nĩ kuga tũrakorwo tũgĩgũcĩvĩra a whole 451 shillings. We ũngĩenda kwĩgwatĩra mũcere ũyũ kana kũwĩtia, ona kana ũkorwo ũkĩwĩtia na kiro nyingĩ hota gũkorwo ũkĩwendia, no wega ũkorwo ũkĩaranĩria na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ogwetwo Alex wa Jamii Pishori, na namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice nĩ 0700 081 115. Na ngũmenyithia ngĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. No nĩgetha ngũhe gift hamper ĩyo no nginyagia wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa, na kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ supermarket ĩrĩkũ ũngĩgũra mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice? Nĩ supermarket ĩrĩkũ ũngĩona mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice? Anja yaku ũkũmĩtũma kũrĩ 0791 084 724 thĩinĩ wa WhatsApp, na tafadhali ririkana kũnyandĩkĩra anja yaku, rĩtwa rĩaku na ũranjĩ ndorera wĩ mwena ũrĩkũ, na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na gift hamper ĩyo. Gwa kahinda gaka tuthiĩte wega na ndungata ya Ngai ndambũrĩ andũ aigana ũna, mũndũ gwĩtwo David N Ngũgĩ kuma mwena wa Embu aranjĩre mũtambo-inĩ na nĩakũgeithia. Tony Waweru arauga Mwangi is my friend. Baba Hansel King'ori kuma mwena wa Juja onake akauge mũtambo-inĩ mũno, na tukagĩcokia ngatho nĩ inyuothe mũgĩthiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria, hamwe na mũndũ gwĩtwo Mamake Prince tuned in from JKUAT Juja akauge mũtambo-inĩ, Kangenyi Marĩ kuma mwena wa Nyandarua, hamwe na mũndũ gwĩtwo Maura wa Manchester. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria the time wasters, na wa mbere watwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ itherũ, ũhoro wa kerĩ watwĩra nĩ gũtĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wahũtũmaga mũndũ ate mathaa maingĩ mũno nĩ ũgũta. No gũta andũ aingĩ matimenyaga ũgũta nĩ spirit. Njũru ĩhana gĩkuũ. Mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũkĩ-define ũgũta rĩ, tugaga nĩ kwenda kũhurũka ũtarutĩte wĩra, kwenda kũhurũka ũtarĩ mũnogu. Yani o mũtere andũ aingĩ kũrĩa icagi-inĩ meragwo he hĩndĩ waiguaga mamiga tindai mũgĩterereka nĩ wonaga mũterereko ĩtagwo undirectionless motion. Ũrathiĩ wacemania na andũ mathiĩte ũũ tũthiĩ mathi makũria nĩkũ wathiĩ kũrĩa mwathiĩ. Mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ mũtukanĩre.
In fact ageire guturia marua hoerwo tondu roho wogota unyitaga athuri ukanyita atumia ukanyita anake airitu ugakora nginya ciana ri ciambukizwo muci ucio ni wathira ungikenda kumenya ugutani urakwandama ni nginya gwithamba mundu ndahotaga gwithamba ni urerora bafu urona bafu haria ndingikorwo kilomita no uramirora ukona kai America niguo ona ukarigwo riu manoni ngukua mai maya meya ndware haria na mundu muguta gutaraga nginya kwirugira ugakora atiriri ithaa ria kuria ni ria kinya ndani iretie irio na hakiri ni irakwira atiriri kanua niko kageire ki kuria no warora metha empty ndiri kindu no ti kuria gutire irio ti kuria gutire kindu kingirugwo no uguto ria mundu uyu enaguo ndungigwitikiria ona ti degree ni masters mundu uyu arageria kurora ni atia gwika akaigwa nurona no ngikona nginya hindi ria urenda gwika kaundu wathi gwiciria hanini kioko gigatura meciria maga go stretchwo mwiri waga kugandurwo ni nyonaga kameme tugikoria tuke ona ni my wife Cecilia riga ni atwaranaga ni okiraga tene gwika indo icio ire tondu ona mwiri ni wendaga ni andu ingi ni turakua ni tondu wakwaga gwikithia mwiri exercise angi magakua no cio wothe ni uguta waciria ati niwe uratengera ni ni gutengera ni ni ngoya kanyamu tomai kaboyo ka lita 5 maita meri uguo ni ni nguma hathi haria supermarket ni ngagure mucere wa pishori ni ni gwika weka mathabu ta mauri mwenzangu kile kiko karibu na wewe ni shida kubwa sana na kiria kiriaga mathaa ma mundu itho ni mugima ni muthungu ni muiru ni mwana ni uguta ungigia na mwana muguta niendaga na nginya do kurio nginya uguta wakwaga correct mwana ni ungikona ni andu makuonagia ni mendete mwana ate ndungimukunya ndungimwira ona uramwirorera tu akihita no uguta riu ni ndio ya muti uria ninge giki kamwiraga Ngai ni arakuona go ugakora atiriri uguta wa kuria ukuriaga nginya mwathani arotuteithia muno tondu ukuriaga ugakora atiriri wa mbere meciria maku ni matukanirwo niguo meciria maku matukanirwo ri ngoro ndi aritoha ngoro yaritoha mwiri ukaritoha makiria ukiguaga mundu gukiri he mundu njirega gucemania nake ni merega kungora ni mutumia mokite na muthuri marokite na muthuri wake office na andu aya ndamanalize ndina magweta no ndamanalize ri no kuri itangira merire inyui mwino guta muru korwo office ni tukoragwo na iboko andu acio magirire kuhurwo ici mundu tondu kiboko ni giukiragia hakiri no riu tondu muturire ni wona hindi ria wari cukuru ithe ndwahuragwo ri mwarimu hakiri igokira muci ukahurwo ni muciari hakiri igokira riu uturo ri he handu hakinyaga ni mathaa riu makuhuraga iboko na kaba uhurwo ni muciari kaba uhurwo ni mwarimu ni kaba uhurwo ni andu iboko gukira mathaa mambiririe gukwira na riu nduramenya uri ureka the moment uguta wa kuingira mundu ni endaga gwiribariba mundu ni endaga gwikuma ukoiga ejikarire atia haha tho ni tugukiaria maundu mau mundu ekaga atia na undu ucio ungi ni guikara uturo utari planned ndwe nduri mubango okire gigoka umuthi nduri na mubango tukuria ki niki gikuo ni roigwa muciari kiuria kiu niki gikuo niki gikuhia na ihenya no andu acio maroranio guo ri me social media ini uyu arachati andu X space uria nake YouTube uria TikTok na othe marerorera riri andu me wira ini marerorera gigathi wa Gachagua umucemanio na guku mbere north maikarite thi gatutu mararia horo wa muthende
Andu acio ri aria marerorera ri ona matimoi eka nyamo karari social media ni na karathekia muno ni onanire andu mararwaga ni tondu wa ciana cia Betty Bayo iguthi nau cirathi na ng'ania nginya mararwa andu acio aria murarwira ri ona matimoi matire na wira na inyue mena uturo wao at the end of the day ri uri urirarira niwe nima uri uguthia tarukiirwo niwe uri ciana ciake ikaingatwo thukuru January niwe riu tha ici ri ti hinda ria gutengerania na nguo ti hinda ria gutengerania na kiria ririkana atiriri Christmas yukaga negeka atia negathie ndui tha ici savings itu ciothe iria tuingiete cie hakuhi kuingira noguo na tikio turaririria haha mundu aga ku plan waga go plan mwaka wa 2026 wende kana ndwende ni uroka family yaku igakorwo ni mwaka ucio itariki ni kaba he mundu waigire atiriri ni kaba ingiaga guikara wega tha ici ni undu waru ni undu wa rucio nigetha riri hote gu save kiria gikahonokia muthenya wa rucio no ingigikorwo atiriri ngathe ni weno iria njagirire kuhamba thi ngarutwe mababai nayo hari iguru ni tondu wa heho ri nganjiria kuna ngatumite tutu twa kuhambirira ngiotaga hindi iria riua riri kiingata heho wega ngathe ndimirite nginya nuthu ngwambatige kuria niki nguhuta no ungiurio ri no uma mukigu no uma muritu ni kuri comfortability ingi cia guturia opportunities citu tha ici ni kuri maundu ndemeka ri ni nguigua ndacanja mukona ni ngukena no kiria ndathukia ri ngamenyera matu-ini hindi iria Ngai akanjira ni wona uria wari at the end of the day ri mundu ucio ri ario ni kwaga ki kubanga muthenya ni woka muthenya uyu njagirire gwikona have goals plan your day reke njoki gaka kanini ri reke gathambie indo kabange ira njoroge wegira mai nie na ni reke inde murugire nigetha hindi ria turikara thi tunogete ri irio na cie murio hindi ria irario ni andu anu no ingirio ni andu moima gwitubira oima social media ona ni roigwa mundu atinda thimu-ini uguo wamwikirira irio akauga mami giki giteriko tanekira gitunguru kiiganu mundu ta ucio ngimwika ati na aria thimu-ini aria thimu-ini mami ni wona uria ona ni arako ni wona uria githeri tarora go download daga ngoni uria githeri kikarangagwo kara recipe ga githeri kega wako kwi mundu wetereirwo ni itha na kiboko niwe na wenda wega panga masaa yako wow ni bari kindu gia bata muno mutungatiri thank you tondu kaingĩ nĩrĩa ũkoraga mũndũ nĩ okĩra wambĩrĩria na thimũ ukauga reke nyambe ndore Facebook kũrathiĩ atĩa kenyigire TikTok hanini thaa icio wokĩra thaa thinacara kana nĩ thaa ĩmwe mathaa merĩ ũngĩkamenya nĩ thaa 3:30 nĩ kũhanyũka rĩu no ngĩkĩenda kũmenya mũndũ nĩ ahĩtirie nĩ ũrĩa acomokaga nja mundu agicomoka nja uguo nginya ndethambite maitho ndekĩtie uria no kiria kimurĩire ni kwaga kumenya mathaa kaba ni ona njiraga andu atiriri he andu matwiraga atiriri ikara umuthi ta wi guku no kwiragwo na tirwe borwene ndirahurai maisha noma maya ikara guku ta wi kuo miaka ingi ta wi kuo miaka ngiri no mundu mugi ndaikaraga guku te kuo miaka ngiri uikaraga guku to muthi tu noguo muthenya uria mutigaru wa maisha makwa ungimenya tu mundu akwire atiriri rucio ri ni urathie wambagiriria gwika atia nyumba iyo wambagiriria kurora indo iria ciothe important ugaciga kando indo iria tondu wa kuri undu umwe kuri na andu ni mamenye ndungihota gwika maundu mothe umuthi na koguo waga kwibanga ni watukania muthenya ugwika maundu ma next week umuthi wike maundu ma last week maria utarekite umuthi hwaini gugithira wi mundu munogu wi murakaru no twathia analysis-ini gutire kindu wikite ni uri wona mundu ati ni munogu you have been so much active but you have achieved nothing
You are just a busybody. Watinda ni ukwendaga kuhata nyumba, ni ukwendaga kuhura metha, ni ukwendaga kuruga chapo, ni ukwendaga kuruga mucere, ni ukwendaga kuruga mundu ucio ungimuria hwaini uria nogete ginya kiongo igua gikigamba pu. No wamuria kwi mucere. Ni kuthura ndi uthurire wi haria mai-ini. Chapo. Ndakorwo ndarikia kuhura mutu niguo uyu. Ikiria haria. Mundu ucio ni munogu. But he or she has not done absolutely nothing. Uma active, but nothing you have achieved. Wow. Mutungatiri ni wagweta horo wigi uguta na wauga ni roho. Na ndona nginya andu aingi makindumira message ni ndu wa kaundu kau auga na ni kaundu maybe tuhuthagiriria na ugakora hena roho uragutindikiriria weikara uguo. You know, tiga gwika maundu macio ureka ni ukameka rucio twende kumenya umaga ko na tungihota atia kunina tungihota atia gutwika andu mena weigiririki na makuhuthira mathaa mao gwika uria mabati gwika na nginya gwika uria Ngai angienda twike na kiheo kiria tuheire. Thank you muno. Na kau warikiriria naho uria Ngai atuheire twikage. Nona the moment wari uhoro wa uturo wari uhoro wa mathaa hindi iria yothi uria heria Ngai kiria giukaga ni uguta indo icio twagweta indo icio cieheragio no Ngai. Wa mbere kuri maundu maria twikaga ugakora atiriri ti gute wate mathaa. In fact ni kuhonokia mathaa. Wahu ni kuri kindu twitaga na ite ndikwiraga twikaga biblical counseling ni kuri andu twiraga atiriri inyuĩ thina wanyu mukomaga ta ngonia ni wona uria ngonia irekagio kagamba pu igakoma rucio no gukirio. Andu ingi family nyingi kiria gitumite cirio ni thina cikario ni stress, depression, maundu macio mothe. Wa mbere andu acio ni maimire ni marigi mundu eciragia mathaa ni maku na hau tutinagweta wahu no nyende nigetha ndehe wega anje no wega ri. Wa mbere uturo uyu ndiratura wahuti wakwa ti wakwa kama tuthite na mbere mutungatiriri tukireke nyambe ndimamenyithia uhoro wigie Jumamothi mweri 29 mweri uyu wa 11 mwaka uyu wa 2025 Kameme FM Rodome na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene kundu gugwitwo Rwai niki gwa kuhihwo murio outdoor arena kundu gugwitwo Rwai Gardens ni ugoka ucemanie na pilot mwenyewe first officer mugwitwo Jeff Njoroge Rodome na kigwa kuhihwo murio mari na DJ Kariz niwe 254 mugithi uyu no ugagukinyira live kwetukira Kameme TV na Kameme FM. Nguririkanio ringi ati ni Jumamothi tariki 29 mweri wa 11 mwaka uyu wa 2025. Thank you. Wahu thini wa ibuku ria Aroma 14 ri muhari wa 12 yugaga atiriri ati na mundu wothe ni agaturia maru mbere ya Jehova umutaririe uria wahuthirire mahinda maku. In other words, either korwo uikaraga Rwai ko tugakora na mugithi either korwo gakorwo uikaraga guko Nairobi either korwo uikaraga ko Ngai ndagakoria kuria waikaraga agakuria mathaa makwa ri wekiria atia wahu wamenya mathaa ti maku. It is always good to seek guidance kuma kuri mwene. Ni tondu mathaa ni limited muno no hetwo gwa kahinda kanini na he mundu somewhere arakurora tu uri uramahuthira kiria giatumire Hezekia muthamaki wetagwo Hezekia ongererwo mathari ungirora discussion yake na Ngai ri ndiari gute erire Ngai atiriri Ngai maririkana mathaa mari urajihokeire ri uria ndiramahũthĩrire Ngai ni uyu uria ndirekite akira Ngai he maundu itareketie Ngai nyongerera tu nigetha ndekie it was evident ya kwituma Ngai riri amuongerere mathaa wahu hindi iria mundu arenda uguta ri mundu ni endaga guturia maruo no keigirira moko na kungihoteka ona twana twaku ri mere tuketuria kaiga na ndukere Ngai Ngai twehererio guta ni ugutunina tondu gutuninaga kahora uriaga kahora na kiria kingataga uguta ona tigukira tene tondu no ukire tene ona no wirutanirie muno no thutha-ini wikore wi tuhu gutiri undu wa achieve
hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ eraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai ndeigĩrĩra moko nigetha tu ũndongorie. Ngai mũthenya ũyũ we mathaa maya nĩwe ũrataũkwo Ngai mathaa maya ũrĩa maikarĩte mũthĩ. Nĩwe riũa thaa iria rĩkumĩra na rĩrĩa rĩrĩthũa. Ngai hengere guidance ya mũthenya ũyũ. Mũndũ ithaa rĩu rĩmwe rĩu waragia na Ngai rĩingataga ũgũta, rĩkaingata nginya nduma ĩingĩraga meciria-inĩ, rĩgatũma wone kũraihu na wone maũndũ mena clarity kũrĩ ũrĩa ũramonaga. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai mwene mathaa wathengerera kũrĩ we nĩ akũheaga revelation kana gũtaũkwo nĩ mathaa ũrĩa mahana. Ũgatia ũthiĩ ũkĩũria o njĩke kana ndigeke. Ũgakorwo waria na Ngai nĩ akwĩra waiguithĩka nĩ ũbatiĩ gwĩka kana ndũbatiĩ gwĩka. Biũ. Wahu niĩ nĩ tũrĩ twahoya na family fulani. Mokĩte na maũndũ marĩa na ngĩmera atĩrĩrĩ makĩnjĩra twathiĩte deliverance kũna tũgĩthiĩ kwĩ deliverance kũna ngĩmera ona nĩ mũgũthiaga wakorwo karuti-inĩ kau nĩ mũgũthiaga kũingĩ anga kũna tũkĩhetio kĩna kũna tũgĩtio kũna rĩu no twahoya tũtiathire niĩ ona ndiugaga nĩ deliverance twekire andũ acio ndamerire atĩrĩrĩ ĩkagai as we speak. I think nĩ tũrahoire kĩea kĩao kĩa mbere. Na ti gĩa gũkomba gĩa kwĩgũrĩra nĩ tondũ wa kĩ wahu wambe ũmenye tondũ nĩ ũnjũririe ũhoro wa ũgũta wahu gũkenaga story ka ũgũta cũcũ ena related story ya ũgũta kana gaka magĩire tiko mami onako kenaga story ka ũgũta kandeno yake yakonire ĩno ĩtagwo baba nayo nĩ rĩ ga story ũreciria atĩa we ndũrĩ na tũmiri twa ũgũta handũ hakinyaga mũndũ akĩĩta kamũcemanio kamenya angĩkorwo atĩ kũngĩthiĩ atĩa guka atuaga kahũa camba ĩno monanĩire na cũcũ bado kĩhũa-inĩ mami nĩ marĩ ga story ga gũthiĩ na mĩruru na mĩcuku na marebe o kahũa-inĩ karĩkũ rĩu ũguo niĩ ndĩrarĩkirie form 4 baba ona nĩ anjetheire wĩra kambuni-inĩ ĩno wĩte kamũcemanio wĩigĩrĩre guoko wĩre Ngai ĩno nduma eheria na wahu nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya atĩrĩrĩ niĩ maica makwa ti ma baba maica makwa ti ma my sister maica makwa niĩ Ngai anjĩhokeire na nĩ akanjũria maica tondũ nĩ ndakũheire mĩaka 10 tondũ nĩ ndakũheire mĩaka 30 wekire atĩa from that time nĩ ũhotaga kũria Ngai direction kuma haha nĩha na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta Ngai nĩ akwĩraga tigana na ũguo ũreka tigana na thimũ tigana na arata tigana na ona gũkĩrĩ hĩndĩ Ngai akwĩraga tigana na ng'ania anjĩrĩria gũtwara na ng'ania tondũ gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩ ona akorwo tũtirĩ na ũgũta tũkĩmenyana nawe ndĩrarĩ na kĩratũ tũrathiathia ndĩragũra gĩtagwo atĩ maya marendio mathondo Kĩrina tũgĩthianga ona nĩ kĩagĩa irima na tũrĩ o arata mũndũ nĩ eyĩtaga mũcemanio no ũngĩkaikara na mũndũ wanjĩrĩirie na Kĩrina wagũra kĩratũ ona akona ũgĩki gĩa plastic hau waingĩria ngũkũ mũciĩ ĩmwe ũrata ũcio nĩ wathi na ũtangĩmenya kĩrĩa Ngai atangĩgũtaũka atangĩkũhengere tu meciria maku eherie nduma wahota gũtũra ũng'ang'anaga ũhũraga ngundi rĩera ũthiaga deliverance wĩkaga ugage nĩ ndĩrutagĩra no rĩrĩ nduma ĩrĩa wĩnayo nĩ nditũ na hĩndĩ ĩmwe nduma icio ciendaga ona wakorwo ũngĩkorwo nĩ wehoera na ndũreka ũrĩa na ndũrocenjia rĩu nĩ na nĩkĩo tũkoragwo na obici nĩ kũrĩ maũndũ ona ti maiboko ona ti makĩ ona nĩ kwaranĩria mũrĩ erĩ nĩ muonaga mũbira na ngwengĩ kansũra wĩra wake nĩ ũcio mũgaikara thĩ mũkaria mũkerana na tondũ ũragia ũrĩkagĩrĩria na kũigua mũndũ araiga atĩrĩrĩ magaka nĩko kandũra kangiaga ũguo njogu ĩtangĩerire wa rũbũkũ atĩrĩrĩ tandũra nĩkĩ kĩratũma thue kũgũrũ haha nĩguo kabũkũ kamwĩrĩ wĩna kamũigua kanini mũno agĩkera karute akaruta aranga ũguo akiuga nĩ gaka gekũnduraga
gacokie kiu nikio kiari gikuo kioria kia njogu no riu ri hindi ria mundu amenya thina wi haha ri ni uhotaga kweherera mundu hindi ria amenya family yakwa yagirire gwikona otherwise ndina ciana ciagirire guthie thukuru 2026 ino mundu uramenya tha ici no he andu makuoka mataukwo tha ici ni maririkana 2026 kwina fees niguo kwina maundu macio mangi mothe na no wetereirwo nie mundu ni agiaga na another second thought bageithio ni Esther Castro auga kuma mwena wa Naivasha me hamwe muno. Elizabeth Wajiko, good topic wahu. Salimia Rev, time has so much power, ona keha nekeninagwo ni matuko neguo. Cecilia Wanjiko Kuria, great, tuned in from Makoyo, looking lovely both of you. Neema Iwatoshe, Favor Kegumo, Lucy Wabogo, Henry Ndongo wahu, and Reverend Robert, how are you? Show iko poa sana. Teacher Henley from Kihuro Mathio na Rachel Kuria na Pashu Samuel. Ndrero tu na dagika oimwe tu mutungateri iria gwenda uhuthire utireka undu gaku ka mwisho no twire woneka gako. Asante sana wahu. Na nindakena ni kwaraniria na athikiriri itu kuhitukira kuri Kameme. Ni ndemere kindu giothe Ngai ombire akiumbire ari na gitumi atuhete matha twina gitumi na nikio ndari aratwira atiriri gaku ni gathira wenda guikara wega menyerera matha wahungoragwo kuria Juja Apostolic Faith Church ngoragwo ofisi every Thursday kuma rucini rwa thaa 4 nginya hwaini no ngienda kwaraniria nanie ni thimu yakwa ikoragwo 0720 97 80 10 0720 97 80 10 woka ni twaragiria family tukariria ciana tukariria youth we do mentorship na gutiri kindu kikenagia mundu takana karokete ke desperate family rokete te kumenya uria gwika tuketha solution just within ourselves at the end of the day tugekora ni twaimira. Asante sana. Nitwakena ni wa kirathimo mutungatiri na thengio ni gututhomithia bata wa matha na kindu gia bata muno mutungatiri akorwa gitwira ni ati matha ti maitu ni kiheo tuhetwo ni Ngai na Ngai ndagakuria kuria wari ndagakuria kuria waikaraga agakuria matha maria ndakuheire ri wekiri atia namo wangocithiria atia namo kiu nikio kiuria gwenda uthii na mbere na gukioria o ukirungaga haria utakoretwo ugithie wega. Ndina tukamba kuhumuka oro hanini mureri wa Kameme TV gukone tavarira ni humuka ningetwa wa Kareithi tugicokereria tuko tugithi na mbere na kwariria horo wegie ugima mwega wa mwiri na gwenda twariria horo wegie mathina mada tugiteithiririo ni Dr. Chris Wamboi goko ni wa Kameme TV twabeto humuke. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no trouble. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Who is coming? You are the girl. Ria, are you ready? Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge
wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambiriria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rucini. Gatho cia mwanya mwirari wa Kameme TV ni ndogo thina mbere na gutwirorera ntocokereria o ringi na otora gukumenyithitie tugukorwo na ndagitari the one and only Dr. Chris Wamboi niwe ugukorwo agituteithiriria kumenya uria tuguthondeka nda citu no kirikana turingira thiini wa mambara ma Christmas na haha niho turianagia kila kindu ugathie gicagi ukaigira kwa mama wanyu karia giki gwa tata gwa shosho hwaini ugikinya ndaibire irature karurumo gathebea na riu ugakora handu matura na mathina ta macio ndagitari ni ukorwo agituteithiriria kumenya uria tungigitira mathina maria maumaga na nda na tumenye ni irio iriku tufati gukorwo tukiria. Dr. Chris, yes. Karibu sana. Asante sana. Twakena ni gukorwo nawe na ndacokia gatho na gakiuga thengiu muno ni undu wa Kameme TV kwa magitwarika tuko tukirunga na tugicira uhoro ugima wa mwiri no tore wakiuga ni mabura ni mabura umenya tha ici he mundu urariagira riuhaini ni ndi aracaria kiruru no akiremerwo ni kuria tondu mathina manda na kwi ungi ugakiruta mathina manda kuma mabura-ini maya uguo ni kwigitira na uria murwaru amenye uria agutake cautions na precautions iria ciagirwo gukorwo ciho niguo mundu agikona ugima mwega wa mwiri. That is true. Good. Tukiambiriria ri no ambe tuteithiriria kumenya ndaniki. Yes. Na ndayumite ha igakinya ha, you know? Yes. Thank you muno. Mustiliria andu kana turari uhoro wa ugima mwega wa nda. Mustili tuko tukiaria uhoro wa gut health. Ka mfumo wa chakula. Ka naguo gikungu cigitire that what you call gut digestion system yuko no uhoro wa nda. No rira tugwa na gikuyu uhoro wa nda ri twambagia kuma mumero kinya njira kioro. Na tugaga mostly ni wega andu makoma makiunderstand irio stiambagia guthikira nda irio ciambagia guthikira kanua. Uguo nikio ukoraga kwi mundu tari na thina wa nda no riria aria na ihenya kana aria andu aria meragwo maria na mukoroko wiguo mostly after that aguika agipasaga gas kana kuhura ndore matatanukaga ndagitari no komeria kaigire ne manini na musimu wa Christmas no ikaine na history yo tondu andu aingi niro mararianira na kwi mundu kogo ina dino kana in believe ati mangirianira ni akuhuna uguo no arikora akiria na ihenya gukira uria ariaga so uguo kaigwa mundu ucio kwera ati hey thiku ici ni ndirathebea muno and the availability irio nayo musimu wa Christmas ni kwa nyingi tondu na nirio andu makoma makigena muno so anyu nenda gukuonia murio hamwe tata wanyu mamu wanyu ona relative na jirani uguo gutiri mundu urenda ume gwake utarumite kindu no ngirora kire kigiaga andu musimu wa Christmas still no guthebea na guthebea tuga ati murimu ni kindu gitagwo digestion enzymes cia irio ri index sugar ni kuga ati tugiria starch ithano at the same times ugo ni kuga no aria ngano no aria mucere no aria ngima no aria gekwa no indo icio ciothe starch carbohydrate icio no ri thebea no tiete ni uma na thina wa irio he kindu gitagwo sugar index ni kuga atiriri concentration oria kindu kina concentration nyingi ya sukari no uguo gifermentaga na ihenya uguo no uguo kibreakagwo down na ihenya uguo ni kuga ati hege gukorwo githikite na hege ta gukorwo githikite uguo gikagandanira kiaganda gita observate mwiri-ini waku ri nikio gukorwo na guthebea ku the same way ni kuga andu aria matakona bacteria cia kuigana nao ni makona kindu gitagwo by product ya gas uguo ni kuigwa mundu akwati ni ingiria starch nyingi kana ingiria starch ni ngiaga kana ni ngiaga na heartburn ka kurungurirwo muno so mostly ni tuguko tukiunderstand ati condition ici na mirimu ino tondu riu he condition ati we ni kuriani urianirie na he mundu ungi ona angiria atia ona abaciriria atia no ari react na muta mundu urianirie so niguo tuko tukimenya atiriri ni hawagirwo gu take cautions na ni mundu mari kwagirwo gwika secondary he concern ya uhoro wa njohi atuorio
na ungirora njohi ri tuga niguo njohi tuge ikorwo ni kurehe thina wa gastritis na ulcers na cancer ri ti one day habit ni ka history kaundu menyerete ni kaundu menyerete ugo tuga njohi ndirehaga ulcers na cancer no umenyeru wa kunywa njohi ndigaru no anyita tofauti umenyeru tondu ru kuri andu makukiuga atiriri njohi ya mwana ndikanywa ndagitagugenere hake irehaga cancer na ulcers so mostly indo ta icio cia gukungwira which is so itago occasionally ati ni event occurring nicio cigutuma ri ndingikorwo alarming no andu aria makona habit ya gukorwo makihuthira prolonged na still habit ya kwi mundu tuge atwa kunywa njohi anyuaga igathira na kwi ungi unyuaga kauga ati nenyuaga maita maingi no ni ukoraga ndara anyuaga most recommendation kuri athuri na tuga ni suvairi kana toti igiri o muthenya kwi mutumia ni imwe na akorwo maiguithaniire na mutumia tondu na muthuri tigwa akorwo maiguithaniire na muthuri tondu ni ndirakime akaga ni ndagitari ugire kawara gatoti kamwe muthenya hata gukiuga ati ni remedy ndamuheire no nginya makoma gwithaniire na muthuri so ungirora history ya gut health ri no tuguka guhoro wa digestion na uri irio ciambagia guthekera ri mostly starch nyingi iria na nicio mostly common available foods in our table meal na mostly almost 99.9 kuri andu aingi matingi koma matarite ke starch ugo ni kuga no nginya tugakona concern na caution nene muno ni atia twagirwo gukorwo tukira starch taru ungirora percentage nene andu aingi ona ni magaga carbo ni magaga vitamins ni magaga protein no starch ndiraga muno na dagitari he cucu ratirorere gicagi arigo starch ni ri kwino dagitari arauga haya turoga atiriri indo ici starch ni kuga ati bebe kana ngima michere waru mostly icio citikwaga muno uguo ni kuga ati kwi mundu kwao kurioneka na ni undu wa maundu macio ni ndogi gukorwo na caution ya riri ya complication ingi cingioka ni undu wa mathina ma da na dieting citu taru ngirora aciari athaici marauga ati ithu ni twarire thina muno ciana citu cikure ki thina ugakora most of the time ni mararehera ciana cia processed food na junk food ugo ni ugukora mwana ucio ni arakorwo obese na no agie history no akorwo ina challenge ya kugia mathina ma obesity na mathina ma diabetes mario namo makumania na dieting citu ungirora thaici uhoro wa skin acne no ngererekete muno ngothi guthuka and that is a big concern uhoro wa gut health na hani hoturoga atiriri overload ya excess toxin thini wa mwiri witu na mirire na riu harire ndoga toxin ni giko ugo he mundu kuja ni rona mundu agithikiara kongonia giko ke toxin tugaga riri overload ni kuga atiriri most riria wakorokera processed food any processed food riria wakorokeria irio nyingi cina the purine processed food ni kuga atiriri most indo iria taru tugaga atiriri substitute ya thoko ni supermarket ungirora thoko ri most it is raw materials irio guthi kuhariria ungirora opposite ya supermarket ri ni kuharirio wa uthiurie so ungirora substitute ya society ni iria twina other ici ri is more of a supermarket ugo ni kuga atiriri preservatives nyingi ni tugakorwo tukiload thini wa system ini citu na tutiroga ni uru no tuga cautions ati ugikorwo na substitute ungihota gutigana na kiu guthi kugura wiharirie muciri the better ugo tuga ati the overload ri riria hikaga ri mwiri waku taru ndika no ramenya ati ri riria mwiri waku agia na food poisoning iniria kuri kore kigitira thakame ondekaingire mwiri-ini waku ugo ni kuga ati overload yo ri ingiraga daini yaku nikyo kwambia ku react na ihenya ugo mwiri waku ri niguo ungikona overload ya toxin nyingi ri wambagia gu feel no cia kuigwa gutahika literally ugatahika kana uka react na diarrhea ugo riu niho mundu aragia ati he kari ki urathikio kawina thina wake ka irio icio ciuma na thumu no ni mwiri waku akona overload iriria mwiri utanahota ku react ugo overload yo ri
thakame yaku nĩ yambagia kũgĩa septic kana gĩko yagĩa gĩko rĩ hau nĩho kũigua rĩu mũndũ nĩ ambia kũgĩa na boils mahuha na rĩu andũ aingĩ mostly nĩkĩo ndauga ũguo tondũ andũ aingĩ nĩmoragia atĩ mahuha maya rĩ maumaga kũ na ingĩrĩa specific food kana ingĩrĩa irio cina maguta maingĩ mũno rĩ kana ndĩ nyama mũno rĩ nĩrĩo nyonaga mahuha maya magĩũka mũno. So ugo nĩ kuga atĩ system itũ nĩ ĩrageria kũruta no tũrarĩa mũno. Na hama icio nĩ one condition ĩrĩa ũkaga hĩndĩ yake ya mambura nĩ gũkora mũndũ akĩkwĩra rĩu thigũkũ ĩngĩkinya kana Christmas niĩ mahuha makwa nĩ mangiaga mũno. Ũguo ĩyo nĩ one mũndũ akwa understand kũrĩa marauma. Nĩguo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũguo nĩ overload mwĩrĩ nĩ ũrageria kũruta na ndũrahota. Thĩna wa fatty liver nĩ part ya mwĩrĩ waku gũkorwo ũtakũhota gũkorwo ũgĩ-prevent atĩ ũmenye mwĩrĩ wa mũndũ kana toxin iria cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ cikoragwo cigĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo isolate kũrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ through skin ngothi yaku through liver na through kidney na through bowel movement the colon. Uguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo na overload nyingĩ rĩ na mostly ũkorwo na thĩna ta wa gastritis thĩna wa ulcers rĩ nĩ ũkorwo na overload ya toxin. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ red blood cells ciaku rĩ nĩ cikuaga nyingĩ mũno tondũ ũrĩa ciĩkaga rĩ citwaraga oxygen through hemoglobin thĩinĩ wa tissue cells no cigĩcokaga ci empty citokaga na waste nĩguo cithi higo-inĩ cithambĩrio. Ũguo cikuga ũngĩkorwo na overload nyingĩ ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku nĩ wambia kũgĩa na sluggish kana thakame yaku nĩ yambia gũcera kahora. Ũguo nĩkĩo kũigua mũndũ agĩkwĩra atĩ thikũ ici ndĩraigua ngothi yakwa ngĩthũa kana yakne ngacoka ngaigua ngĩnogerera mũno na ngahũma. Ugo nĩ kuga atĩ kũrĩ andũ aingĩ mena mathĩna ma nda mara experience ũguo kana maraigua ũguo no makariga gũthĩna ũyũ rĩ ũrokanĩra hana ndana cirokanĩra hana kũhũma. Ũguo ũgakora kũrĩ andũ mena concern ũgatwara mũndũ athiaga kũhũrwo x-ray ya gĩthũri akonaga akerwo gĩthũri gĩaku gĩtirĩ na thĩna na ndũrĩ na thĩna o wothe but mũndũ ũcio akwĩraga atĩ nginya ngĩiguaga ngĩng'orota ena hissing voice gĩthũri gĩake gĩkahana ta gĩkĩritũ no ũkaigua mũndũ ũcio akwĩra atĩ no ingĩthiĩ kana hote kũmanage gũthi kĩoro wega kana ngorwo ndakwa ndĩra bloat kana ndĩraimba mũno nĩ njiguaga gĩthũri gĩakwa nĩ kĩrahũthahũtha ona mĩnogo nĩ ĩrathirathira. Ũguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩ-understand atĩ caution ici nyingĩ rĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa mathĩna ma nda rĩ tũtirauga atĩ ndariri ici cikorwo atĩ ciĩ closed ũhoro-inĩ wa gut health nĩ cikorwo ciki-expand na hau noho tũgũkorwo tũkĩrora rĩrĩ tondũ noho twakĩhutĩria ũhoro wa toxin tũrore toxin ĩngĩ twĩtaga uric acid. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa uric acid to start with andũ aingĩ marĩaga kĩndũ gĩtagwo the purine food concentrated with purine na one is processed food. Ũguo nona rĩu already nĩ twaingĩra rĩngĩ ũguo processed food is not that healthy. Secondary seafood ũguo nĩ ũgũkora andũ arĩa me Mombatha makiuga atĩ no nĩ makoragwo na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe mũno gũturwo nĩ mũgongo na magũrũ kũhiũha na kũgĩa needle pain mostly it is from the seafood iria cikoragwo na purine. Ũguo concentration ya purine rĩrĩa ingĩra mwĩrĩ-inĩ waku rĩ nĩ ngeragia kũ break down thĩinĩ wa higo-inĩ ciaku no nĩ ũndũ wa gũkorwo high concentrated ũgakora mwĩrĩ ũcio nĩ wambia gũkorwo wĩna toxin nyingĩ mũno na hau nĩho ũgũkora andũ angĩ makorwo na that issue nĩguo tũmacombine andũ arĩa manyuaga njohi more than 2 beer a day mũthuri more than 1 beer a day mũtumia na andũ arĩa makorwo na smoking kugucia thigara na thigara ĩaffectaga ĩaffectaga ini rĩaku nĩ ũndũ wa crystals twĩtaga isolates nĩ tũmahangarata twambagia gũ scar ini rĩaku rĩrĩa twahangaratwo rĩ ũguo nĩ kuga ini rĩaku rĩgakorwo rĩtirahota gwĩka atĩ gũ cleanse kana gũthambia thakame wega. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩ tũmathĩna tũtũ rĩrĩa twauga rĩ na rĩrĩa ndagĩtarĩ akwĩra tiga kũgucia thigara rĩ rĩrĩa rũtige kũnyua njohi nyingĩ rĩ ũmenye ndagĩtarĩ ũcio ndakwĩraga ũgacoka ũkakwĩra ũmũtwarire gũtirĩ handũ hathiaga ũguo akwĩraga for the goods yaku kana we ũguni waku. Tarũ ngĩrora mostly thaa ici another cautions
tondu ndenda kuhutia uguo niguo tuhote tuingire ohoro wa gut health tucire wega ri ndenda turore ohoro wa toxin uria ci affectaga andu aingi twari ohoro wa ngothi twari ohoro wa mahuha twari ohoro wa ini ni tuthi ohoro wa higo andu aria ingi makona cautions na niho tukwaria ohoro wa diet ri ndenda turore ohoro wa diet uria important before tuthiite nginya uria tungirigeria haya ungirora ohoro wa diet ri na andu aria use purine ri no ndenda tuthie turore nginya diet ungirora purine ri tuga nyama choma processed food seafood na seafood tuga niki tondu ndagitari no nginya tu recommend white meat but seafood ri ni kona purine nyingi muno uguo tugaga atiri ungikona urenda kuria white meat yo yothe nduika ni wendete ka white meat na nduika no uriaga uria kagirire kagirire atia one watharukia nguku yaku uite thubu wa mbere secondly ndukarie ngothi no ngihota okorwo ndenda guita thubu wa mbere urute ngothi utatharukitie nguku yaku tutienda guita thubu tere hau hangi riu hani ho ararituhira andu uguthinja atia nguku coke uhote kumiruta thubu uginya umitharukie niguo ngothi ihutha huthi so ugakora andu aingi matirenda no nduru wamenya ati nguku yo no utamikirite cumbiri ngothi yayo ko na cumbi gukira nyama. That is true. That is what we call purine. Na ni ndirakwira ati ukirie healthy na ndagitari ndagakingire handu agukwira ndukarie nyama umuige kando na urie nyama no uria ngwenda niguo no ni andu ingena mahota kuga ati ni ndikota kuria ngothi very few ona kwi mundu onaga ngothi akambia kuga ndirenda nguku ni ndenda ngothi ngothi yo ni ndirenda tondu ni korogwe much tastier na more salty that saltness itorari ohoro ayo ni purine iwe ngikoragwo andu big wall nini na nirio tuheaga andu aria kuru na aria vulnerable andu aria miri yao hinyiririkite kiro kari kega biu reke ngwire ona thaa ici ungikoo wina thina ati wa uric acid yaku ni irambata uri ini maguru maku mambagia kuyuha niki tondu wa deposit volume nene muno ya purine umenye mwiri waku na higo nicio citeithagiriria nicio kiubio giothe gigikua nicio ciega iria cikuite giko kiria kingi muno in term of the purine the urea icio giko icio ciothe na nikio kani gatarabatara cumbi muingi tondu already kenaguo na nikio kuigwa mundu angiria kani rimwe kangikona purine crystals na urea nyingi ni ukuigwa nginya rimwe kena mangara tatari macumbi tondu niko gatigirwo ge ka mwisho te imagine mundu ucio tarahota kuruta mwiri wake tarahota ku excrete kana kuruta giko kiu ri na no a deposit riu nikio koraga atiriri mundu muhinyeku ka mundu mukuru ungimuhe kani ambagia gucunga hau tondu mwiri wake no amuhe deposit ya toxin kana giko kingi na ni urageria ku excrete ugeciria so anyu kuiganira na ni kurira kuigwa wega ni kani kumbe no mwiri uramuhe mawira maringi uguo ni kuga turenda kuga ati despite ni turari ohoro wa Christmas iri tugakoo tumihariirie ate taringi he mundu uroga no menye kanike ni gacucu ni ndirauga kanika mundu ucio very healthy angikoo ndenda ku maintain health yake uguo ni kuga atiriri most concern ire tuko nayo is not even the this what you call the food irio ria ciraria most concern itona ni preparation miharirie uria ukaruga taru uko ni kwenda gutharuki kanwe kau utharukie ugatinangiti ucoke wite mai mau na nikio no ngiaga guita kani layer ya haria thi no iri kona cumbi iyo ni purine no wewerwo ndukari purine ri ukauga no nginya nyam weno mwene so ugakora ati that concern tukumikinyia taka tugutwara atia another concern area ko editori niyo ya ohoro wa nginya thamaki the best way to observe the omega 3 no gutharuki thamaki watharuki thamaki ndwagirwo kuria na ngothi yayo it contains still the high number with the purine uguo ni kuga atiriri na no eke na
big fat ka maguta maingi uguo ni kuga atiriri tumenyaga atia nyama ni white meat uguo na tugicokia hau nyama ndimenyakaga white meat tondu wa uri hana thiini the reason ndori uguo tondu ni kuigwa andu makiuga nyama ya ngurwe ni white meat asa ndiroragwo uguo iroragwo atiriri nyama yo yenyewe ndiri na maguta tissue-ini ciayo ti ngothi-ini tissue-ini taru ngirora nguku ri ungimiruta ngothi-ini kona maguta thiini thamaki ngurwe onayo ngurwe ni iri na maguta ya uguo ti white meat so uguo tugathi tutaukitwo taki taru crocodile ni white meat so uguo ni ngothi na maguta no tissue cia thiini citirike citina maguta na ni wagweta horo wa thamaki ni wauga kurigana na dagitari itherukio of which ithe tureta kumikia maguta-ini oikia maguta-ini ri mostly vitamin B B12 ni observagwo wega maguta-ini na vitamin A uguo ni kuga atiri karati iri uriaga iruri no iko ndiraguteithia muno tamikite maguta-ini uguo mostly ni twikaga vice versa actually the best way to prepare carrot ni kumikaranga yes vitamin B vitamin A observagwo wega makiria thiini wa maguta uguo ngiaga gukorwo ugika uguo ri riria wari irio ciaku ri sina maguta sire saturated na maguta ri vitamin B vitamin A ndi observagwo wega uguo no uge ndurandi ya karoti na ndirona wega tondu ndura prepare nikio ngwira ati despite gukorwo ni turaria uria kwagiriire that is another concern niguo tukorwo tukirora niguo he undu tukugite horo wa irio metha-ini ungirora tukugite horo wa starch ni andu aingi percentage nene ndona haturi ona starch Jamii visualize ri atwira starch ni njega na ni njega Jamii sorry so ungirora ri is very okay but the portion nikitu gakirio kirie hari portion taru tugaga atiriri mundu ndagirwo gukorwo kirwo ni ndagitari portion iri agirwo kuria agirwo kuthima kuringana intake na output ya energy taru ngikoyo office andu tengeraga umaga ngari uma muci kaingira ngari-ini yaku kaingira lift-ini elevator ukauma hau gaikaira giti ukauma hau gathi hwaini and you are not giving also that mental activity that you are straining you are not mentally straining ugukorwo ukihuthira less energy that is true that if that energy is less used uguo ni kuga that extra is being stored ujeire kwina cucu ndauga atiriri mundu uyu ri atanahuthira energy iri ahuthirire rucini ri agirwo gukorwo akiria ki agirwo gukorwo akiria more protein during breakfast than starch tumatumbi uguo aria tumatumbi niki tumatumbi ni tukuhold daini yake for a long time na ni tukuhuthira energy ku break down do you can understand ati we guthia itumbi uguo ni twenda kuga andu a mbere andu aria most menda ku manage weight tigana ngima kiroko energy ka break down ne ka kuhuthika mwiri waku ukahuta ukademand ingi uguo ri that is not the way uguo ni na actually twina kiria twina dieting ya nginya andu a weight uguo no tukukimatariria twende kuga atiriri sometimes kwe angi makomagi staff rira wa staff ri na nikwenda ku manage weight ri andu mongagira weight niki ndika ni ramenya uguo andu aria ma fastaga makuga matikure niguo maruzu weight ni kuongerera mongagira ndika ni rwageria die ndageria personally no ndanaigwa mundu akiuga uguo mwiri waku ni uri kindu gitagwo mechanism of defense ati ni kwe defend ati riria mundu ri endesa atiri mwiri wake angirehwo guku ri arie muno ri mostly no kuigwa nginya ni ambia kugia constipation na mathina maingi muno na indigestion nyingi muno na yo ngithi kuria ri ni ugu feel dehydrated muno niguo mwiri waku ambi ku adapt ri ukuona no lose weight so kwambi ku gain tondu mwiri no ambi kuga ati guku irio ni ciranyiha niguo ugu tutiriria tutire break kiria gioka muno turi store aga kimaguta muno
uguo na ugakora atiriri ria waria hwaini ri ugakora break gutire waste urathi uguo ugakora andu aria fasting andu aria ma starvaga he tofauti ya fasting na go starve na starving is without the aim. Fasting ri no gete goda go fast no do akaudu na kana achievement fulani. Starving ni mundu ura na prolonged aim ya ku lose weight. So ugakora andu acio ri riria mari ari matithia kioro nao. Most of their energy is stored. Okay. Breakdown ina waste nyingi magikona metabolism njega ya ku absorb. Ukoraga nginya fata munene matirathi. Na hau ni warehe kaundu kega kegi andu aria matahotaga guthie fata gwakora mundu ugite especially fata munene ukaigwa he mundu ikarite thikũ ithatu atari athie na harona tu ario sawa unginake athia komerwo muno. That is a concern na ni concern ndito muno. No ngirora issue ici ri mostly ciroka hindi no turenda kuga atiriri ni turabanga Christmas ndogo go niki thaici ni rio andu aingi mara fast makimaintain na makitara ku manage weight nugo mathi show off. It's good. Yeah, it's very good. But the caution is, are you doing the right way? Nikyo goiro mothe tirenda tutinda tukiuga ate maundu maria twagirwo kwirwo ni ndagitari tamenya hau we mucii taruga portion ni kau kanini ri tugukaga horo wa mundu uyo ofisi ariega protein nyingi to greens no do digestion no do fiber na fruits gastarch agirwo kuria kanini muno nugo mwiri wake ukakorwo ki build up no gakorwo ki annulation na go create new cells iria cikwite no still no arahota go survive. Okay. Na urathi kuruta wira murituri wagirwo ukona portion ya starch anoko ni half plate portion ya protein na fruits na vegetables. Niki tondu energy ria no rimifatara so ugakoraga atiriri muscles yaku no cire build no ndo ku create muscles na construction na bado mwiri waku no gain extra energy so ugo ndugutika more muscular kuri atumia riu hau. Okay. So ugo ni kuga atiri that preparation ri ni wagirwo gukorwo kuga ati despite gukorwo ni ndirenda ku manage na gwika maundu maya mangiri activities cia kwari ni cirajetikiria tondu ndungira mundu ningi urathi kuhuthira extra energy ati arie protein rucine na ndakari starch niguo no ni ako build muscles muno no ni agukorwo mwiri wake witari utari active. Okay, no mundu cio ndikanirwo na mundu yani is more muscular but is just kind of lazy. Aruta akawira kanini ukaigwa kwa nini ndiranoga. Yeah, ukaliga goti is it not proportional na todo muscles ya kure tiso distemina energy ro ko generate. Yeah. Ni fats yaku na energy rio huthirire carbohydrate rio rire so ugo ni kuga atiriri tungirora maundu maya mothe ri ni twagia caution na understanding ri uria system itu ikaga ate wakaga ugo ni tugia atiriri haha naho tugire ati gut health kana digestion ya bagia nda haya igikona breakdown irio ri sikuingira mumero saigira mumero ri sikuruke sitana kinya ndari ni kuri balia itagwo hiatus kana split muscle iyo ni separate nda na mumero sigaikuruka. Okay. Immediately saikuruka kahingu emu yayo ni kuhakikisha gutire kindu kirauma nda kirabata. Okay. Iyo ni purpose na agenda yo na ni ariki wira. Okay. No kaundu kau twagatari no huthugu nikagiite andu aingi muno nginya matikoma gutuko the split muscle ni ndikanirwo igwa mundu agikwa ati ni ngomaga ta ndugamite gitanda giako gikoke highly elevated no ndo athina twetaga hiatus hernia na andu ingi ni mathiete operation na guthinjwo muno makigeria ku reverse no challenge ire ukagira atiri ti ati ni operation ka guthinjwo ku gukona thina ka complication ati ni gugathina ka ugacoke thina ukagira condition ukarehagwo niki tondu riu iyo niyo riu nyenda mundu understand thina waku umite ku no ngiuka atia. Okay. Uguka thina twitaga dysbiosis imbalance of the microbiome na thina imbalance of microbiome ni enzymes nyingiri mostly kwe blood group uri ikoragwo less of production of chloride acid ire ikoragwo produce gro pancreas karwari ugwini rwa mundu. Okay. Ha toma hauri mundu uyu nginake ta blood group mostly na aingimagiagwo ni intake of antibiotic.
mostly ungikora na nikyo koraga andu aingi arĩa mena thina wa gut health mostly no kuigwa gikwira ati ni ndagia history ya H pylori ni ndagia thina wa mental health ni nywa antidepressant ni ndagia thina wa arthritis ni ngoragwo na anti-inflammation na pain killers ni ndagia na thina wa genital infections ni huthagira antibiotics so ungirora those challenges ri ugakora mundu ucio ni akwira ati despite ni aragia gathina ka bloating ka indigestion. Okay, thank you so much. Tuthiete wega ndagitari na ndirero ni my director Tabet Homuke oro hanini miredi wa Kameme TV tukwa tugicokereria thini wa studio tuna Dr. Chris tugithina bena kwa horo wigi mathina manda thina bena kudumira ciuria ciaku nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya ona kana thini wa page yakwa ya Wahu wa Kareithi. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Negatho mredi wa Kameme TV tuthiete wega ta wega na negatho ni ndogo thina mbere na gutwirorera njikire nyambe kumenyithie ciege mucere wihotanire wa Jamii Pishori Rice. Uyu ni mucere mwega, mucere very fresh umete mugunda kundu gugwitwo Mwea. Uyu ni mucere wina mutarariko mwega, wina cama, mucere utangi guconora rirarugira family yaku, ondo nyitanaga tangima karauma kamwe uguo ni kuga ni mucere mwega. Na no ukorwo ukiwona thini wa duka cia na bei yaguo ni mubashirire muno tondu kilo imwe urauma 250, kilo 2 ukauma 490, kilo 5 urauma 999 nginya ngiri rirathira. Na riu ri ni kwende gukorwo ngikuhe namba ya CEO wa Jamii Pishori Rice. We ungenda gukorwo gitia mucere uyu, ungenda gukorwo kiwendia stock list ati ukwenda kugura we muingi kana kilo nyingi wanjie kwenderia andu, no ukorwo kiaraniria na mwene kamboni eno, na namba yake ya thimu etagwo Alex ni 0700
081115 iyo ti namba ya broker ni ya mwene company ogwito Alex 0700 081115 na tukirekeria tabarira ya muthenya wa umothe ni gukumenyithitie ni gukorwo gikuhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice no nginyagia wambe ujokerie kiuria giakwa kia muthenya wa umothe na nguragia atiriri ne supermarket iriko ungigura mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni supermarket iriko ungiona mucere uyu wa Jamii Pishori Rice aja yaku ugukorwo kimituma kuri 0791 084 724 na tafadhali ukendumira aja yaku ririkana kundumira ritwa riaku na kunjira wi mwena uriku ni tukorwo tukioya mwiroreri muhotani tabarira igithi kurika thaici twina ndagitari Dr. Chris agithi na mbere na gututariria uhoro wigie mathina manda na ni tuthiete wega muno na kaingĩ nĩ ũkoraga ũkiuga maũndũ macio ũrathiĩ na mbere na kũgweta ũkona mũndũ nĩ okĩra nogete mũndũ araigua nĩ igua gũtahĩka ũkeyũria atĩrĩrĩ ai thĩna wakwa nĩkĩ na kumbe umĩtio nda ũkaga ũgĩ makĩria na nikio turenda gutarĩria mũndũ ndariri cirauma mathĩna manda na cigakorwo cikihutia other parts niguo rĩrĩ mostly tarũ thina wa uric acid ungirora thina wa uric acid uria tugire urarehwo ni thina wa purine excess purine ni thina ukoretwo gituma andu aingi makoma makihũthĩra painkiller for longest time na mundu agakwira ni nyuite painkiller makomo 2-3 nginya 10 no mutwe wakwa ndi ndatiga uturwo ni mutwe ndi ndatiga kunogera kandi ndatiga kuigwa maguru makihaka kuganda kana gutheca thecwo but that person ri arabatwo proper treatment ka kurigitwo wega kuma kihumo ya thina wake na nikio koraga mostly in our facilities ka thibitari citu ri ugakora mundu oka immediately ni gukuigwa kwera I'm better relieved na niguo ndurite na thina uyu and ndiretikirite nduhonagwo na ndurenda dawa actually the person in they see as we speaking the old patients miaka ya murwaru ucio the illness area ngoretwo thondekete mundu murwaru miaka area mingi ni 45 years taje mundu wena miaka 45 aturite na thina ucoke umwire we ni akurigitwa hone ino age gugwitikia is become a challenge and that's not only the challenge short time duration iro ramwira ukaigwa gwa it's okay haithuru so what am I trying to say? Tugirora tugukoto tukiuga horo wa intake antibiotics na mostly the same way we tell you horo wa intake antibiotic no tuguko tugisiro horo wa kits to still not called antibiotic kit ya H pylori ka treatment ya H pylori na nigonete in fact mundu kunjirite ni wahunyete kits ici na ndirahona thegio muno one andu aingĩ rĩrĩa makoma magĩthiĩ treatment ya H pylori matithia ni undu wa ndariri cia H pylori mathia ni undu wa murimu ungi like for instance ndariri cia H pylori no kuibanda kunogerera kuigwa gutahika na kuigwa wi muthayu ne ndoigana mathiaga ni undu wa ndariri icio very few rĩrĩa wambia gutahika rĩrĩa wambia kumirwo ni kioro rĩrĩa wambia kuhuhita rĩrĩa wambia kweruruka na kurungurirwo kana rĩrĩa wambia kuigwa ndakuigwa gukunya hindi yo nirio thiaga treatment no rĩrĩa wathi treatment ri high chances yo guthimirwo ki H pylori immediately wathimirwo H pylori ri ukuputwo under medications ya H pylori mathina maya mangi makurehetwo ni murimu ngitari H pylori na tondu uhoro wa kuira ngoro kunogera na kuigwa nda yani easily ni yanyihanyiha ri ugeci ni H pylori yaku itanakatia itanathira ukoya kiti ingi rudie kana no uri kurarituka uguo ri despite gukorwo ati H pylori ni treatment ya murimu wa nda niyo irehete complication iria nyingi cia mathina ma nda taru ngirora thina twitaga dysbiosis imbalance of the microbial enzymes iria cia bacteria iria citeithagia uhoro wa flora juice ya guthia starch na nikio koraga andu aingi mambia kugio ni dysbiosis no murimu wa imbalance of microbiome kana bacteria cia enzymes cia nda citaigananĩire uguo ni gukora ni mako selective angiria irio fulani cirauma citathĩkĩte wega angiria irio fulani ni cirakona byproduct ya waste ya gas nyingĩ na maũndũ ta macio uguo ni kuga atĩrĩ H pylori ni treatment
no ingiaga gukona cautions ati we no arigitwo H pylori na ndona hatukira parameter yagereire taru agirwo guthimirwo H pylori uthimirwo kioro giaku kioneka kena mwemba angiko wina complications cia gut health uthimirwo enzymes ciaku kana cigananire tu maundu tu no ngiko wina pain no wikwo kindu gitagwo endoscopy so ungikwo tu maundu tu ri ni kamera ire wikagio kurorwo ndakuri hana kana muscles yaku no to sprinter muscle kana cihingukite kana nda yaku ni roruhite kana ndodina mara manini ni mena thina wothe so uguo ni kurora turarora ati kanginya chemical mucosal membrane kiria ni very vital thini wa mwiri waku no ndo akurigiria mathina ta ma gastritis cancer na ulcers tondu nikiu nikio gi prevent the chloride acid gukorwo ikirritate kana kuraraka stomach wall yaku uguo ni kuga atiri riria twako tugicira uhoro wa H pylori ri andu aige maciragia H pylori ni itumaga matikari irio fulani H pylori ndingikugiria kuria irio tondu kiria gigituma no discomfort ni undu wa gukoro actually digiaga muno tondu the more you have bacteria the more digestion yaku igukoya needs despite gukona waste ya mucosal membrane kimira yani guthia kioro kina kimira kingi that is the first symptoms ya kuga H pylori yaku nira kurira kana nira kona dalili kana ukathia kioro ukaigwa no wathi kioro no nduri na mwemba no ni uragia kindu gitako ano irritation kioro ni kiragucina those are the challenges ile sikosikina ki dalili icio cigioka but remember ona mwemba no itumaga ukagia kioro kina kemira no karara ko kagega gucina uguo ni wega tugakorwo tugika ugacera thibitari no gekwo check up kana ugathimwo na nikio tukoragwo na laboratory kana ithimi so twakinya hau ri ni tukona caution H pylori no ri tondu ate treatment ni irathuka ingiaga guthondekwo agikorwo wagithondekwo ni kugia thina wa dysbiosis barazo microbium ri area rete kurehe thina wa indigestion dyspepsia ri ingia guthondekwo ndingikoya fathari tucoke tweke atia ri ndagitari so uguo ni kuga ati H pylori na ingia guthondekwo itweke chronic ireha thina wa gastritis ireha thina wa gastritis na no irehe nginya thina wa esophagus gastritis mumero ndikane rwaigwa ndo hingo ciothe matura tamena karuhayo no acid gastritis ya mumero na no irehe nginya gastritis ya nda kana colon uguo oria acid irathi kimira kirathi kiumite ni undu wa kurio ni H pylori uguo noguo acid yaku ithiaga icinite stomach walls uguo niho mundu akuga ni araroruhire nda ni agire gastritis kana arage ulcers na icio ni ndo tuguko tugicira niguo tuke horo wa indigestion kwa guthika kwa irio wega ri mostly ni andu ni ma confuse mathina ma meri gastritis na indigestion kwa guthika kwa irio wega gastritis ri ni kuroruha kwa nda indigestion ri ni kwa guthika kwa irio wega irio cinga guthika wega ri cikona byproduct ya waste uguo ni kuga ati waste ni cio ciko cinyingi uguo waste ya mbere ni gas na gas yaku no umirute in two ways through mouth kanwa kana njira ya kioro so uguo ni kuga ati riri ungigia na GERD ka reflux nyingi either ni kweruruka either ni kurungurirwo kana ni kwegetha mostly muscles yaku haha ni uciforce cihinguke uguo ni kuga ati ungi bloat kana nda kwihuhite no nginya irecarie escape uguo ni kuga ati angiko njira yaku yako ni hinguku wega na sprinter muscles ni hinguku wega wambagia guturwo ni githuri na mugongo na nikio igwaga andu aingere mage thina wa indigestion makiuga mena thina wa pneumonia guturwo ni mbaru riria parucia riria pressure ya gas ingiha muno ri yabagia gu squeeze muscles yaku kana disc ciaku hau niho kuigwa mundu akwe na ni ndagitari ri ni gas ingiuka muno ni ngandaga na ngaturwo ni ngingo na ngagea ifunga kana ngaigwa muscles yakwa cia bit stiff kana cigathite ngariga gwati kai thina uyu rathie nginya ugakihutia mahindi most ugakora kuri andu tharutha icio ugakora ni hurirwo x-ray ya githuri ya mugongo MRI no arero ndaroneka thina wothe ndina thina wa heated disc ndina thina wa compressed disc kana thina wa spondylitis mathina macio ma mugongo no ni arero hatiro na nerves yaku ina thina no
akakirwo ati naka nä å ndå wa må mero no thi quiet athi akerwo no kå u gå tirä thä na wä sawa so ũgakora må ndå å cio nä arathä nä ka må no no rä rä a rä hå thä ra ndawa ya kå relieve gas kana ya gas ũkaigua må ndũ akwä hi at least ona må gongo nä wahå tha kana nä ndatiga gå turwo nä må gongo må no yeah so tå renda kuga atä mathä na maya nä mathiaga extra kuma mwä rä nä ma extenda nginya ciäga ingä iria cigiriganä tie so ũgakora atä rä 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 a thä na å cio woka rä mostly kwä atumia rä mostly nä å kå igua gä kwä ra ndake nä araigua bloated na kahinda gake ka mweri akagĩa cramps makĩria agaturwo tondũ rĩu rĩ cramps rĩ nĩ ũndũ wa endometrium cells gũkorwo cigĩshond off rĩ mostly mũndũ nĩ akoragwo na kind of wall uterus yake enlarge hanini ũguo nĩ akũigua ta bloat plus ena bloating ũguo squeezing ya muscles icio rĩ cigatũma still agĩe na more severe backache. Aya, twambe tukire komo hanini ndagitari. Nyambe nyemenyithie mwiroreri wa Kameme TV ati Jumamothi tariki 29 mweri uyu wa 11 Kameme FM na Kameme TV ni magaga kurehera mugithi munene muno kuria kundu gugwitwo Rwai. Ni kigwa kuhihwo murio outdoor arena kundu gugwitwo Rwai Gardens. Ni ugoka ukoro gicemaria na first officer mwenyewe ugwitwo Jeff Njoroge kigwa kuhihwo murio orodo mwe na DJ Kariz 254 menyithie ati nĩ Jumamothi ya tariki 29 mweri uyu na mugithi uyu no ugakorwo gigukinyira live kuhetukira Kameme TV orodo mwe na Kameme FM. Koguo ndagitari ni kuga ti normal rĩrĩa mutumia ena kahinda gake ka mweri ndani nyimbu ni karatura actually mo nĩ mathĩna tofauti maria mandecwo nĩ Ngai na no nĩ tukuga atiriri compare na I mean in relation na no ugakoraga atiriri riria ta na thina wa ndari ndae na challenge icio nyingi tau he mundu gukwa ati kuma ndagia nginya thina wa nda nginya kahinda gako ka mweri ni gekire atia ni gacenji na discomfort iria ndari nayo ri ni atwikire more worse compared na ndire ndakorwo ngicenjia riera kana environment ka family planning I'm much okay no riria ndari rifo ni ndari ona kahinda ni nyona ni kareka ate ni karacoka wega so ni kuga ndego ati it escalate kana irongereka makiria so twenda kuga ati ri thino cio wa indigestion ri still riria colon riria muscles ya sprinter muscles ya kucia hota kuhinga haiguru ri na gas ya kunira uma wega ri ririkana thina wa IBS irritating bowel syndrome umanaga na thina wa indigestion na nikio koraga andu aria makona thina wa IBS ni horo wa njira ya kioro kuma ni makona thina ati matihota ku manage thina ucio kana matihota go treat uguo nukaigwa ati thina ucio no umanage na irio no gakora angi magekweya ni ona inginywa mai drum cigana de irio cina fiber fruit mathukuma kila kindu kioro giakwa no kiriuma acio no magakona challenge ingi makagia thina tweta gastroparesis muscles ciao ri cigakorwo ni undu wa go strain cigakorwo citirahota go push kioro uguo gakora ati mundu ndena constipation kioro giake gitiroma no nginya akihire athia kioro no nginya muhe time no akurika kioro giaku ni ndio namagirwo nikio agiko gikihuthu no nginya angihire most ukoraga andu acio no ni makoretwo na two challenges agiko ni ari na thina wa diarrhea kana ko ni ari na thina wa constipation ni ma tendaga gukora na thina wa gastroparesis muscles cio guko stira construct ka stira cokanirira yani stira hota go push kioro uguo cigakorwo cihana tare mufaifu no nginya huthire riera kana pressure niguo kioro giaku giketia kiume na nikio koraga mostly marikio kaigwa kwira hi ni ndaigwa nginya mwiri wakwa wathira hinya tondu oxygen ile kwageirwo gucera mwiri ri ndona mihuthira wa mihuthira go push kioro aginya ni thakame akiuma hau ni aurire ni akagia thina ungi taru kwi mundu kona thina wa constipation na ni ngwenda ndimere constipation ya thina ndingisolve ni kunywa mai kana kuria vegetables ungikora constipation yaku yuma na areas kioro kia mbere ni kiumu gia kere ni kiumu hanini gia gatatu ni takihutho na ni tanomo most the thing cio uma ni undu wa erosion of the mucous membrane in colon colon kana mara maku manene ri ni mokiria rectum-ini ri niho kioro giaku colon yaku actually ri ni huthika kugucia mai uguo ni kuga ati kioro giaku gigikorwo gigitweku muno ri gikukorwo semi permeable ni kuga gikugucio tumai tunini
Uguo ni kuga ati gitigukorwo gigitweku muno no riria ifure permeable ri ni kuga kioro kiingira haria ri gikugucio mai mothe gituike kahiga uguo kioro kia mbere gikugucio mai maingi kioro gia keri tunini kioro gia tatu no gikona gitina kinya rectum-ini yaku uguo na gitina gucio mai uguo gakora mundu ni agia constipation in areas iyo nayo ni rehaga thina ungi wa hemorrhoids utuka nuona ni gachaini karokwa kaundu uguo gakora ati he mundu urenda guthondekwo hemorrhoids no ndenda kumenya kuria hemorrhoids ciake ciumire aida tu hemorrhoids arauga ena discomfort kairathi ndahota guikara thi athi kioro kirauma takia mwana ni undu wa kuhi mostly internal hemorrhoids kirauma takihingite kana kioro gia kinya hau ri akagia mostly akaigwa ni ena discomfort ndahota guthi kioro so ugakora ati hemorrhoids ici cioka ri no ngithii wiko operation ka uthinjwo cicokaga niki tondu factor kana gitumi gitina puto tina consideration in part of treatment na nikio ukoraga andu cemaikwa niyo ndanogire ni ndetikirire cio ni thina wakwa ni nda at least ni ndekira ndahuthira ndacia kuhuthia kioro ri ndako relief from that ri na ucio ni makogia na thina ungi wa phobia guoya wa kuriaga ukaigwa mundu ndari thina ungi no onaga irio ayaririkana ni arithi kioro kaigwa kwa ni uguo ndahuna so ugakora these challenges nyingi ri ni citrigaga maundu ta ruma mental health to mundu na higo ciothe ati ni arecirikiria kuria ri most nake ni agia thina wa dementia na insomnia kwaga toro na thina wa kuriganagiro na ni short term pad kwaigwa mundu ucio ni ena anxiety ni ararakararaka kana ni agiukirwo muno so ungirora mundu ucio ri ni athie psychiatrist uguo gakora solution nyingi ciake ri ona ciumite nda no mental ni arathi kwa address no uguo kihumo giake gitina kwatia gitina ko sorted out uguo gakora mundu ucio gukorwo put under medication for long time no titondu ati dust inaruta wira tondu kithina wake bado no uramugia na nikio tugaga atiriri taru na andu aria njuga matwaragwo rehab is for the drug addict ri ni njugaga mundu ambe eko investigation amenyeke atiriri before atwaritwo rehab ri niki giatumite ambie njohi taigi mundu ni gutigwo tigiro wa mutwari rehab agaikana andu acio ngi agakona company na akaririo na agakona acoka na guku njari agakoya loan ri akaririka mundu wake njohi ringi agacoka so no kariga gwatiriri mundu araikarire wiki mweri umwe aracokeire njohi niki tondu nduna hota ku investigate the cause ya mundu ucio kuingira actually njohi ni nyingi ri andu ere me njohi ni nyingi ri mati njohi ni mekwihitha thoni taru muthuri agikorwo ndahota gu perform kwake akehitha njohi muthuri agikorwo ndahota gu provide gwake ka mutumia ndari na most no atumia ni mageragia guthi kwaria kiria atumia ni marangagia mugakora mundu ucio maundu make mareka ati he mundu in disbelief ari na mbeca kambuni yake ni ragwo kana maundu make arenda kwihitha ndenda gu face reality so ugakora mundu ucio hingo ciothe intake-ini na riria wira wake wacoka wega ukona ni awithinduro njohi so those are the things that you should be in fact ya investigate mundu maroka niki nigo tuke horo wa digestion ri mundu uria nake wakorwo ena thina uyu wa indigestion ni twari horo wa kuibada kururuma kuhuhita kurungurirwo na mau mostly ni moga gastritis na twari horo wa indigestion na andu aria mahuthagira ndawa cia kurive antacid mako make understand magutura nacio tondu acid ni by product ya indigestion uguo no nginya solve thina wa digestion uguo ni kuga atiri ona ucio patient wakwa ndathondekire ri uguo no gukorwo ndathondeketwo indigestion uguo ari na antacid uguo no nginya ngeikaire hindu riothe tondu angikwa akuhuthira gu suppress acid iri ari rucio ri ari acid ona gekwatia no iga create kana no iga thondekwo ringi so igakorwo concern thina ucio ngiri tungikorwo tukikotona time no tuhutie ri no ndero mathani mathiu muno ndagitari na ndirona nyamu ino ni very wide tondu watoruta haha watutwara nda watutwara mugongo watutwara hakiri cito you know it is very wide na ndamenya andu ni mena ciuria nyingi muno na ciuria iria twatumirwo ndingihota gukorwo ngiuria ciothe ni wega ukorwo gitwira wonekaga ko andu mangigukinyira atia nigetha mundu tutanakorwo tugita kugathina gake ri ukorwo kimucokeria
Yes. One, nä gå cokia ngatho nä å ndå wa kå he kamweke gaka tå korwo tå kä aranä ria na mwä roreri na akorwo agä taå bata wa gå korwo akä menya å gima weka wa mwä rä na concern we lose hope ndå ka lose hope tondå HealthLink tå gå thiä nawe kahoro å guo twathiä na tå korwo tå gä taå kå mathä na maku na tå gå thime tå menye parameter treatment ä rä å gå korwo å kä hå thä ra nä tå korwo na branches nyingä tå korwo na branch mwena wa Naikuru, Naivasha, Nyahururu, Keno, Mwea, Kitengela na Nairobi. Nairobi tukoragwo Commerce House kwena Kenya Cinema na nä tå website nä å ndå wa mathä na maya mothe na nä å kå rä tie å horo wa diet kana kå rä andå moragia må citå å horo wa diet nä gå kwä rä tie å horo wa diet nä å ndå wa weight management no wä ingä re harä a www.drchris.co.ke www.drchris.co.ke kana å tå hå rä re namba citå cia thimå 0721 500 900 Gifugu mugwanja igiri imwe 500 Thank you. Nitwake na Dr. Chris Ngai akurathime nginya ni undu wa gutuhe time yaku na kugayana uria ugi uria Ngai agwikirite hamwe na ithwe nitwakena. Thengio muno na ngagicokia ngatho. Asanti. Mwirori wa Kameme TV ni ngatho ngehoka hario kaundu wa thoma agikorwo na thina ucio wothe na ndinakuriria kiuria kirio gututumeire tafadhali araniria na ndagitari. Kwa ihinda riri ni gukwirite ni gukorwo ngikuhe gift hamper ya Jamii Pishori Rice. Uyu ni mucere wa gikiro kia iguru, mucere very fresh umete dukaini, umete mugunda kundu gugwitwo Mwea, mucere wa gikiro kia iguru wina cama utangiguconora riria urarugira ageni yaku na ndagikwira mucere uyu nginya bei-ini bacirire muno makiria. Nawe ungenda gukorwo gitia mucere uyu no wega gukorwo kiraniria na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice na namba ya Alex ni 0700 081 115. Kwa ihinda riri ngorwo ngiaraniria na mwiroreri uria ukorwo agikinjira ni supermarket iriko ungigura mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Ni wega ngorwo ngiaraniria na mwiroreri nigetha akorwo agitwira ati ni supermarket iriko ungigura mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na gutumaga aja yake kuri 0791 084 724. Na muhotani wito wa muthenya wa umuthi ndirerwo ni Edwin Maina Kamande kuma Githurai gia 44. Ucio niwe muhotani wito wa muthenya wa umuthi. Asante sana and congratulations kuri mundu gwitwo Edwin. Ni ngatho we wetikira gutarana hamwe nanie kuma riria twambire tabarira ya muthenya wa umuthi. Asante sana nginya ni undu wa ciuria cianyu my team aria matigagirira tabarira no ni njega, my director, my producer, asanteni sana. Nie Geto wa Hua Karithi tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda. Hwaine mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff. And I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Dear
Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want to see is on DSTV. Buy a DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. Umako niki wago ni gukoro kinyite guku thainya Ngendeaga ndangari rike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress Abohejio ni maku. awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma ni ati ongika Tumie kanua kau ka gutuire mata. kaukire kunjirithia Igua. Riu no wambia gwikoa. amucana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukoro wikirite marinda we we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui iyo gota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi hizo nyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. kamama Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda hata tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti.
Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 Novemba haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne Samido Jose Gatutura Tonya Prince Ida DJ John Falme Waja Asal Sameiro Gonagia Ndaragwaru warothiraga watukanago akea kikimia timtimbi kwiro no minokwe naganywa ma kuingira Mwijoyo Festival ni Aliba shirigi griemo kehiko-ine griemo na magana matano no gure tigiti waku kuhitukira *672 *55# Mlima meet Lakeside one stage mad fun. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kiajahi Mutaburo kwa Nyandarua